Umuthi tabarĩra-inĩ ya Kenyũ na Kenyũ tũrĩ taũni-inĩ ya Moro harĩa tũkũnyitanĩra na Tabitha Njoki ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũtuma nguo hamwe na indo ingĩ, harĩa egũtũtarĩria thabarĩ yake ya wĩra ũyũ ĩrĩa nĩ ya mwĩhoko kũrĩ we ũrĩa ũramĩambĩrĩria. Tabitha Njoki arokaga wĩra-inĩ wake wa gũtuma nguo oro mũthenya, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie kũruta mĩaka 16 mĩhetũku. Haha agĩtũtarĩria itũmi ciake cia kũwambia. Ndanjĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa gwĩbundithia kothi ĩno ya gũtuma nguo nĩ tondũ niĩ ndiarĩkirie cukuru secondary, ndekorire nĩ ndatigĩra form 3, na ndatigire form 3 ngĩkĩhika na tũkĩanjia kũruta wĩra wa butchery na mũthuri wakwa ũrĩa ndamũteithagĩrĩria kwendia nyama. Na rĩrĩa ndaikarangire ndonire we no athiĩ kana ahame na athiĩ endelee na wĩra ũcio wa kwendia nyama, no niĩ ngĩona ndirĩ na kothi o yothe ndarĩ nayo mũtwe, na nĩho ndeciririe gwĩka kothi ĩno ya gũtuma nguo ngĩmĩanjia 2009. Nĩ wĩra ũrĩa augĩte erutire arĩ o mũndũ mũgima, harĩa athiĩte na mbere na gũkũrania naguo nginyagia harĩa akinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ akĩrĩa matunda ma wetereri. Ĩ tũtianjĩrĩirie ũũ, tũtianjirie haha, twanjirie o thĩ, na kĩrĩa kĩngenagia nĩ tondũ o ũrĩa wandutire wĩra ũyũ nowe tũkoretwo tũkĩruta wĩra nake kuma 2009 rĩrĩa abundithirie kothi ĩno, twaingĩranire na tũkĩanjia kũruta wĩra nake. Noguo no njuge atĩ wĩra ũyũ wanahũnia ciana ciakwa na wanathomithia ciana ciakwa. Augĩte nĩonete umithio mũnene kuma kũrĩ guo, kuona we hamwe na mũthuri wake nĩmahotete gũteithania kwĩyaka kũgerera wĩra ũyũ. Finally mũthuri wakwa nĩambire gũtigana na butchery na akĩanjia kũruta mawĩra mangĩ, ũguo nĩ hakinyire handũ na wĩra ũyũ nĩguo wanjirie kũndeithia tondũ nĩ ndahotire gwetha macini yakwa na ngĩthiĩ handũ ka corridor-inĩ, ona itegũtuma nguo nyingĩ ndanjirie gwĩka repair na tũkarĩa. Oho no atarĩirie ikinya rĩake rĩa kumĩra na kwĩruta kothi ona arĩ mũndũ mũgima nĩ rĩmũteithĩtie, agĩikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na arĩa matarĩ na mawĩra kwaga gũikara mĩciĩ-inĩ ĩndĩ mebundithie ũndũ ũrĩmaheaga ũboco wao. Andũ matikauga gũtirĩ mawĩra, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ kwĩĩtĩkĩra, wĩĩtĩkĩre atĩ nĩguo niĩ ndagĩkinyire hau ndakinyire, wanjie gwĩtũma tondũ to gũtuma gwiki thĩinĩ wa wĩra ũyũ tũrutaga, twendagia indo ingĩ na tũkauma nja, tũkoya mahũa ta maya hĩndĩ ĩno kũrarĩ graduation, tũgathiĩ nacio nja tũkendia na thikũ ĩkaihũra na tũkarĩa na ithuothe tũkarĩa. Tuonaga mũndũ wĩ kũu nja nĩhotaga kwĩta atumia aingĩ moke moe skills ici cia gũtuma nĩgetha mahote ona kwĩyandĩka. Niĩ ndĩ mũira atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Tabitha Njoki nĩ ũmwe wa arĩa meĩtĩkĩrire na akiuga ekwambĩrĩria thĩ, na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ na wĩira wa atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyũ na Kenyũ kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.